Harĩ ndereti ĩrĩa ĩratabarĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũmbunge wa Ngema Elisha Odhiambo, rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA rĩu ica ikuhĩ rwaya gũcokerio thirikari ta ũrĩa gwatariĩ matukũ ma nahau kabere. Ndeto ĩno ĩgĩtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria rũhonge-inĩ rũrũ. Twaria na MPs aingĩ mũno, kwanja MPs kuma tea growing areas, marauga matingĩhĩtũkia bill ta ĩyo tondũ KTDA nĩ yatuĩkire privatized mwaka wa 2000, noguo nĩ gũcoki kũmĩcokia thutha thutha mũno. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Peter Kanyago augĩte ũndũ ũyũ rĩu werekeirie ũrĩmi wa macani gĩterenge-inĩ gĩa gũkobobana, akĩagĩra kĩene ndereti ya watho ĩrĩa ĩtengemanĩtio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria, ĩgĩathĩrĩra wendia wa macani na kahũa ikendagio irĩ thĩĩ nja ya bũrũri. Bei nĩ yagũire April, May, June, ona rĩu mweri wa ona July bei ĩyo ndĩna ĩrahaica. Koguo nĩkĩo mangĩkona atĩ rate per kilo nĩ yagwa hanini, mũndũ ndakorie nĩkĩ, na ndĩrameraga tene nĩguo mũndũ akorwo eharĩirie. Na tũrĩ o icio ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani, nake mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra ya Kotu Francis Atwoli rĩu aroria ũramati wa kambuni cia kĩmabũrũri cia wendia wa macani ikorwo ikĩneanwo kũrĩ thirikari cia matũũra. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya wendia wa macani na kambuni ya Ketepa, Atwoli ningĩ nĩerũmĩte kĩni kũregana na ũhũthĩri wa macini harĩ ũgethi wa macani, akĩranĩra gũtigĩrĩra ihoto cia aruti a wĩra othe nĩ ciatũgĩrio. They want to declare workers redundant without involving the union. And we will not take it as a union lying. Na mũthia, mbunge ya Senate nayo nĩ ĩranĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩka ũthuthuria wegemainie na mĩtandiũko ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũng'ethera arĩmi a mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na gũcerithĩrio kwa marĩhi, ngarama nene ya ũrĩmi, hamwe na mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria thito-inĩ cia kũiga mbembe cia NCPB. I have seen a letter from the CEO of the Ethics and Anti-Corruption Commission. A letter, Mr. Speaker, written to the Cabinet Secretary and the Ministry of Agriculture and telling them, if you pay those farmers, pay them at your own risk because we are investigating what's going on in NCBP. Cereals Board has slept on its job. Cereals Board is not working. In Bungoma, Mr. Speaker, I've seen Cereals Board, part of their galleries are now garages. If truly we want to ensure that there is food security, unless there is minimum guaranteed returns, there is no way that anybody will want to risk. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ kĩriga gĩa gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mũigana wa birioni 3.5 kũrĩ arĩmi a mbembe gĩkoretwo kĩyumĩrĩtie, thengia ya ministry ya kĩgĩna kwĩranĩra kũrekererio gwakĩo ica ikuhĩ.